na heho ndio yagitinda reke ngwire ni ndatinda ndikunjite o hau ii ene hele njithikirie riu miaka yakwa ndirenda itheru ona wekira jacket ukaigua ndiracenjia ndirakwira ati ona ndiraigua ndirona kaundu haha uguo ni ta ngucirie rucine ni ngumite ndaigua ni ta ngucirie heho by the way, he muthuri marata kwa njira atiriri ati etagwo the muthuri ucio etagwo Saruthi Saruthi njira atiriri ino heho thino ria munene wi naguo ri ni ati ni ratukana na murimu uyu wa covid igacoka igatukana na kuhara kwaga mbia na igacoka igatukana ati na atumia ingi tha ici ri ni urakora riu ni maratindi maraki kiundu kiho riu tondu indo iria njega ciothe gutiri ndu kuona anjira mundu arakira cuka kaigua tangimundia gathigaro ne muhonoku ukahenia tega waikia ndogo na kuunda ukaega kitu kia mbere mundu akinyitwo ni meciria tamacia kwenda gwikomoka ni tondu hariri no kwera mundu tocio atiriri mundu wa kwiga ri wa kwiruta ri wari a mbere ri ungigeria kumeria ndogo ati ethi na kuria ati nigetha uigwe rugariri ukora kuri ukikorora ndeke kwire athiguri gwenda ngura atiriri wari waturanira maundu macio mothe hau niho thina riu uragiukira na no tukiuge Ngai akiri oho na maundu ni mekwagira ona okorwo riu retwa kigwa riu ningi murimu uyu uthiete nginya thingira wa iregi kuri ungiuga nginya murimu uyu ni uretigira ati wiciria ati ni ugwitigira thingira wa iregi ni undu wa nginya maundu mara makoo kuo riu kwina andu ana thingira wa iregi no ndaigua makiuga mutongoria na family yake mechawa tondu riu gukirite ngeuria riu gwakinya ni quarantine cia gutwarwo ya ubagati egutwarwo kuri ayungio ubagati na hindu ya quarantine no kwa ucukani kana watha no agithondekagwo ndonzo kiwatu ni kwega ni we wenda kihutetio ni aruti angia wira kou ndihite ndaigua guo ri ni ramenya tutire hega tondu ku murimu ucio waguo kuona State House ugathie ta ngari njeru ndwe ni kundu ku ni kuri ungicirie ati nginya murimu mwenye ni ugwitigira uratonyo ku urathie ugatonya ugakora riu agikwa andu ana ri aya sasa ni frego mundu ethambe moko na uga keep kindu gitagwo distance no ga keep distance no gekira mask ni kwega na kwaga gutinda ugithie muno kungihoteka ni ugakinderia mucii ni unakaa nyumbani so GW ni agukage wika na ithe matira agukire na mureco riu mureco ri uhoro uria ratwire nduna ngenia nduna ngenia tondu ranjirire ati ni rigite gwika accident hakenja mureco na ngari kana na kugwa ni akigutha ngari ingi na thutha hakenja na mama wake aza wethire ya neighbor akeja parking you tigedo kyo ke accident parking ine auma weingirire ate nyumba akira mutumia ngari ne ya gutho yakiingira nyumba riu no amenya ate borithi cia murutaga nyumba nigetha gakiandikithia uria gwathie Munuzo doke ndumucokie na kura gisa gitambeto gikorore arajira atiriri ningi ni horo ria hete irari ati ndigite gucunga agitwarithia ngari agicunga rori ikimuona ikiura tondu riu okite athimite rori ya muona yora ri rori ikigwa hau mbere agithie muru yuti kupata kumuripoti atunyo license Eze nda ya wone murejo ira na marakire na Carlos na si wa ithaka ira marajira ngugeithie muno ndageithika muno riu ugo ni gugike muthi ndatire ni de kunete hau nyina wa mburu odambura ni heho yo ri ino ni riendaga riri ukamekiciwa ko ni thamosi ni ri kithamosi gikinene ri we no curu riu we nduri wa cai riu ni riu ri nduri wa cai we riu nona haria twitaga kiria haria twitaga riri haria twitaga njira ya kibo haria kibo ri ndio hona kihunguro kiu ki hau ri hau ya andu tuyago curu riu mutu o curu iguko ya nginya thamaki ithi
na ukoya nginya chachu chachu ne ndo ne nyamu gitwegera go curo-ini no da oderie chachu ida go east okay aginya chachu au yes ogashoka gakyoya thamaki ogashoka okoya mawere ogashoka okoya cogamu okoya mireti ide rukuona ogashoka gakyoya riu mutu wa cassava yes o wakiria muthie wa nyamuno itago mianga wahura gikombe kimwe ri ugaga ndirica ihinguru yes ni guthigina ni uri urathigina na kuigua wega maundu makagira Leure gukikoretwo ukihana oguo uguo nigo gukikoretwo gugikaire na tukiuge atatiga tukiuge ngai Jehova ari ogiteini na maundu ni mekwagira in fact ni tukora ruboro mundu gwitũria ni mundu gwitwo Godfrey Mbegue ruboro rwitagwo ni gukwagira kuo ni gukwagira maundu ni makwagira ni gukwagira kutakuwa chonjo